Niki ndake ni. No cokere uguo wanjira utegutiga kigoro na kimwe. Ti horo munene kana gukumakia mama. Ni horo wa muiretu ure yuasa nerenda kuhikia. Ni muiretu wa mituka miuru muno. Mo maraya oikaine muno. What? Ni mo maraya biu ona guthukia muno arutaga mahuna o and then. Ndakwira uguo ndina ma. Tondu nie ndutaga wira gathibitari-ini haria oka gwika maundu macio ma kuruta mahu. No ngoro yakwa ndiraigua ndingireke nyone mwanake wanyu akihikia muiretu ucio tamumenyithitie. Hey, maya ni maigania mariko. Ngine nyana mwitu cio kanitha-ini na nguciria mundu aratu horo wa muiretu ungi. Ni uri muri kurare haha. Ni proof iri kwingi urenda. Honestly, thikuluzi kana ngigei kindu ni kumuhe information ino. Na mwanake wanyu ahikia muiretu uyo kana age kumuhikia na undu umwe. No ngoro-ini yakwa no njigue ndina thire angikorwo ndiamumenyithirie horo wa muiretu uyu. Na uria family yanyu hendu gitio itura riri. Ndamuhe mere yuma ngoro-ini yakwa ndirekereire uthie. Nindakena muno. Ni undu wa information iyo watuhe. In fact, airetu wa thikũ ici, especially rĩrĩa mona mwanake umĩte family-inĩ ndogu ĩna indo mathiũrũrũkanagia nake ta njũkĩ. Rĩu tũbeca tũtũ no ũthiĩ ũgĩtũmagĩra twa ngari. Oh please, tiga gwĩthenia mũthee. Ndingĩoya mbeca ici. Ndingĩenda wĩcirie ta ngũkĩte gũkũrehera information ĩno nĩguo hihi mũhe kĩndũ ta mbeca kana any favor. In fact, ndire mũhũtu. Ndina mbeca cia kũigania. No ũrĩa ingĩmũria no atĩ mũngĩigua ta ndĩramũhenia mũtuĩrie ũhoro ũcio kahora.